kera mkiria turare kuo githa tiguo kuiva ndugakiriganirwo thaa igĩrĩ na nuthu ũkorwo kũu nĩma ndĩrenda kene tũcemanie Sawa. na itunda rĩrĩ ndirakinyĩra narĩko Wanjirũ nĩangĩrĩ haha nĩangĩra ndeithia guothwa itunda rĩrĩ ndirakinyĩra aiga narĩko Wanjirũ angĩrĩ haha mana nĩangĩendeithia Later that same evening. Na hivi tunaenda si by then ni mapema bado. Tunaenda kwa babako ama kwa mamako. Baidha kwani utakangi kunipeleka huko? Tuende nikupeleke leo. Kwani leo haidiki leo ako home. Lazima akuwe ako home. Tunataka kunyesha, tunaonekana kunanyesha. Tuharakishe ndio tuende. Tupige hadi mvua huko. Tuharakishe. maya mahuti na mumangire Kenyambe thiĩ kambĩ Ai mzae nyaje kũrathiĩ atĩa kwa kĩhorerete atĩa haha ũguo nĩrenu niĩ kaĩ wakĩriganĩire mwana wake wakĩriganĩirwo reka mau kũrathiĩ atĩa ndirĩ na kaũndũ woka na ũyũ kairĩtu gakwa karenda kuire baba nĩngũkahikia ũyũ nĩguo ndehera ni kairĩtu gakwa karĩa ndĩrenda kũhikia nini kwa msalimia baba yangu shida yako ni gani? Anasikia vibaya. Nini shida? Nini baby? Sikoni kuna shida gani? Ajai fate. Kai, usikie mguu. Sumu inamisha mguu baby. Nini uko kupotea? God have mercy upon us. Bye. Baby kuja. Mbona unapotea?